Amari twajitagwo Isaac Mugai kana kijana msafi na ni chairman wa Ugema na ndaugire ngira andu aitu ni ndiukaga maita maingi twaika tukiaragia tondu ni ndiramwirire gutire hindi ngona handu murakungio warangakira na hindi ciothe ndona andu marageria kuhuthirwo kugayukania nyumba eno itu ni ndaugire ndiukaga haha ngamwira na ndaugire gutire mundu ngetigira no ndiukaga ngera andu aitu oma tondu ni ngwenda for the first time in the history andu aitu magatua matua rita riri matahenetio magatua matua matari under influence of any conmanship kana matari under influence of any confusion magatua matua matheru me in their own clear minds na nikio njugite gukorwo ngiukahanga mwira uria kuri niramwiria hena mubango ukoretwo gibangwo haha uguo ni andu aria metaga aini guku Mount Kenya angi makainta influencers guku Mount Kenya na ngimwira uria marahuthwo ni William Ruto mena Kindiki kugeria kuonia idea ya Gachagua ni idea very much untimely ni idea tangiteithia andu aitu na kwenda kumuonia uria tubatie go shift na twitikire ku adapt at thaici Kindiki niwe mundu ria twinake mena William Ruto idea yakoretwo gipushu ni aini na hujia mwe na influencers amwe ala makoretwo makiho mbeca ni mundu ugwitwo Ruto mena mundu ugwitwo Kindiki na ria ndamwiririe uguo ni twaimburania maundu maingi muno na nginya idea imwe ni tondu wa kwaria gwitũ ki backfire ohoro wa miugithire ya betio te ya thayo yothe ki backfire tondu twamaniriire tondu inyu ni mugikuigire thia ithuire mumianiriri ona ukira mumioni na tondu ni twamugiriirie mubango ucio wothe ki backfire riu ningi hena kaundu kangi gathii na mbere ndenda kumwira umuthi hena ajumbe meho maigwe hena handu hena mathiko kana macakaya marathie makanyitana handu kamukaini makaria makaruta tubesa magathi makarugamio mwa wao hau akarugamio akariria andu na akaigate Kindiki ni amutuma na 500,000 ucio ni muhahi iyo ni abracadabra iyo ni karatera thako gutigire ta kiu gutire kindu ta kiu andu aitu kau ni kamucoro karathi gagabangirwo handu mukawa-ini magathie magaikara thi magacokaniria tubesa magathie makarugama handu mathiko-ini makaiga ni Kindiki wa matuma ona gutire kindu ta kiu gutire mundu urakora matumite no kire marageria gwika ni kugeria ku hype ria Kindiki rioneke ta handu rirathie marageria gu create narrative kana perception thini wa meciria ma andu aitu andu monete anga Kindiki ni arageria kurumbuia andu aitu andu mambie kuoneta Kindiki ta ruri arateithia gutire ruri arateithia gutire undu tocio ni atetia mambite conmanship nurani ru nginya mambite arambeci online maraikara ugo maga sport mundu mwe wina thina mona mundu mwe wina thina marathi makanyitana magoka makambia kuga ni tuguteithia uyu makaruta 10,000 makaruta 20,000 mageria ku hype kaundu keho kuoneke ta Kindiki ta undu arateithia icio ciothe ni mbwembwe na ndo cio tukumagweta nginya na maritwa niguo andu aitu muikare mukimonaga tondu turigie tutikwenda confusion this time hena mundu ungi wirigite kwaria na andu aitu na ndimwihere uhoro wa ma mundu ucio araririe arauga ati kiama gia Rigathi wa Gachagua kihana ngari itari engine mundu ucio araugire kiama kia Rigathi kihana ngari itari engine ri mundu ucio ni muini urihagwo ni Kasongo na akarihwo ni Professor Kindiki muini ucio ni muini we pay slip-ini arihagwo mbeca nginya gwake mucii na kiria kiratumire auge ati kiama kia Rigathi ni ngari itari na engine ri no ni ngari na makanga maingi na matereba ri arageragia kuonia andu itu atiriri ati kiama giki murageria gucokanirio muthie na kio ri gutire kundu kingi mutwara itondu kai kwi ngari itari engine igithiaga kana kwi ngari ithiaga itari engine gutire ngari ingithie itari engine uguo arageragia kuonia andu itu giki kiama Rigathi arageria kumuthondekera ri gutire kindu kundu kiri mutwara mwita ruriri uguo niguo mwini ucio arageragia kuga na aracoka arathi na mbere nginya araina rwimbo arambia kuonithia andu itu atiriri ate mutige kuingirira rumena rwa Rigathi na mundu ugwitwo William Ruto ate andu acio ni andu mowaine niguo arageria kwira andu arageria kuonia andu ati maundu maria Rigathi ekiro thirikari-ini ya Ruto ri macio ti maundu matukoni ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ icio nĩ mbara cia Rigathi arũwe wika muini ucio arageria kugera kuraihu akienda gwitua ati we arageria kuonia ati Wanjiku abataire ni maendeleo ucio ni muini urihitwo na arageria kwagithia Rigathi wa Gachagua na kiama giake kiene thiini wa rũrĩrĩ uguo niguo muini ucio arageria gwika njokeria muini ucio ndimwire atiriri ithuĩ gutire mundu uri waiga maendeleo matigekwo na muthenya uria tukaiga tutirenda maendeleo ri ni igoti tugatiga kuruta but for as long as ni turariha thirikari ino igoti ri tutirabatara kuga twakirwo barabara kuriha igoti guika ni kuiga ni kuga atiriri maendeleo ma andu aitu akirima mabatie gwikwo ni thirikari ira ikuo kana ni yao for as long as andu aitu ni maruta igoti
no tutigwitikira aini amara rehona influencers matohinyeria atiriri ate thirikari ino etwenderie guoya ate tutikamioria ciuria ate andu itu manyitwo migote tutikarie andu itu marago tutikarie ate niguo thirikari ino tuthondekera barabara niguo tugacoka tumithure aini aya ne hinga na ngugira andu itu toni ndire guoya aini aya maragithia kiama gia Gachagua kinene hinga akorwo ti hinga ri ni muramonire handu makiaria riria ciana citu iranyitwo migwate riria ciana citu iroragwo ri aini aya maragire kuina nyimbo niki aini aya maragire kuina niki ciana citu ikinyitwo migwate ikahingirwo aini aya maragire kuina nyimbo niki Gen Z riria maroraga gukuria bara aini aya maraga kuina nyimbo niki bia cia thirikari cia Kenya cikiiwo aini aya maraga kuina nyimbo niki hindi atwara bataraitha yari feki aini aya maraga kuina nyimbo niki hindi atwara SHA itararuta wira andu itu no gukwa marakwa magitwo rigiti aini aya maraga kuina nyimbo niki akoni ni mendete ruriri hinga icio aini acio ni hinga na andu itu mutibatie kumathikiriria akorwo ti hinga ri maraga kwaria maundu maria marathenio Wanjiku niki na njaria haha itari naguo njira andu aitu inyue andu aitu a nyumba ino itu ninyu muthondekete aini aya ninyu muthondekete ahunjia aya ninyu muthondekete influencers aya hatari inyue andu a gutiri kundu bangikorwo mari ni tondu wa gusubscribe mitambo ciao ni tondu wa kumathikiriria ni tondu wa kumakenerera inyue ninyu mutumite magia maritwa na tondu ni thata cia bururi ri magia maritwa ri handu mahuthire maritwa mugutetera andu aitu handu mahuthire maritwa macio andu aitu mateithike marahuthira maritwa macio ma gwiteithia gwethera andu atumia ona kaona ciana ciao na nda ciao icio ni thata cia ruriri na kumanagia na thaici guthie na mbere ndaria ta chairman wa Niugema muini wothe influencer wothe muhunjia wothe utaratetera kihoto kia Wanjiku iyo ni thata ya bururi na ndagathikiririo ndaheana order ndagathikiririo mundu wothe uranyitana na William Ruto kuraga ciana citu na kuihitha ndagathikiririo mundu wothe uragaithiria William Ruto akirehe SHA ya gukonia ciari itu magakua ni kwaga urigiti iyo ni thata ya bururi ndagathikiririo andu aitu ndaugire ndimwiraga maite kumuhitha na ndirenda mugie na ugi mutikana hingicwo hindi ingi mugie na ugi mutikana toho ni mikora ino itonua twega mikora ino itonua ya kakara ino yukaga ha kwiyarithia wega biu matikana muhenie hindi ingi matikana muhenie hindi ingi matikana muhenie hindi ingi na tondu Ngai ndariaga ngima ari othe maracirira Wanjiku akirima oru ari othe mabangite kuhingica Wanjiku acoke irima riria turageria kumuruta na tondu Ngai ndariaga ngima mekuharagana na maharagana na micii yao tondu Ngai ni Ngai maundu maria marabangira andu itu oru ucio mekuona mbere ya Wanjiku andu aria marabangira confusion tondu nyimbo ici muraigua ikiinwo guku ni nyimbo cia kuria confusion na ni ngucokeria Ngai ngatho ni tondu wa aini amwe aitu a mugithi ni makoretwo me heroes ona mathi gutongoria nyimbo ciao irabu-ini ni makoretwo makiuga Rigathi wa Gachagua ni njamba marathi magatwist nyimbo ciao igakorwo ci nyimbo tari cia gutetera Wanjiku witu na kuga ora Wanjiku ahinyiriirio aini acio mathie na mbere na masapotwo muno mau nimo mathaga maria twinamo no kunda ngutume na komerera iria ciana tura cietuaga njamba cia ruriri aria mana tura metua nio maragia umuthi uyu me bedroom ya William Ruto State House kuu niko marathie kugairwo mbeca magoka kurekodi turimbo twa kwagithia kiama gitu kiene turimbo twa kwagithia Rigathi kiene turimbo twa gusupport thirikari ira iroragira Wanjiku ciana andu acio ni thata cia bururi na ndauga matigathikiririo na mibango ira othe magukora magibanga no turi ukahana tukaiburania wa muico hena micemani irathi na mbere kuria Karen na nie no njuge andu aitu woka wekirwo list-ini ya guthi Karen ndukarege guthie Bacirong aciwagira mbia mbeca iria iraheanwo kuria Karen mundu gwitwo Kindiki riu ni igoti ritu gutire mbia cia muhuko wake angeneana Kindiki kuma riria aciarirwo tukimumenya ndari ateithio na mwana wa ndigwo handu seneta miaka 10 wakiri miaka 20 gutire kana ona kamwe ari ateithia nginya gicagi kiao gia haria Tharaka Nithi mbeca iria araneana Karen ti ciake ni igoti ria Wanjiku
Andu a Kiambu ni maretitwo ku ni maraneo mbeca ni marekire ne kugira. Andu a Murang'a mwetwo girai mbia ni citu. Andu a Nyeri na andu a Meru na andu a Embu na andu a Kirinyaga na andu a Laikipia na andu a Nyandarua mwetwo mbia Karen girai ni mbia citu. No ona mwagira mbia mumenye tugaga njogu ndithikagwo na muguongo. Muico wa horo ithuĩ nĩ tũĩ mũtongoria witũ no na nĩ tũĩ kũrĩa tũroretio na nĩ tũĩ marigĩrĩrio mohoro na nĩ tũĩ ũrĩa tũgeka. Gũtirĩ hĩndĩ tũtingĩna hiti kerĩ na ndĩmwĩre andũ aitũ rũruka rwa Kiambu rũtithiragwo nĩ mũng'ũng'ũtũ. O ta ũrĩa twarĩkanĩire mũmbunge wothe warũgamire Gen Z makĩũragwo. Mũmbunge wothe ũrakirire ciana citũ iranyitwo mĩgwata ikoragwo. Mũmbunge wothe waingatire Rigathĩ wa Gachagua ũtarĩ kĩhoto. Mũmbunge wothe wakunda ngũtũme acio othe nĩ makainuka. Gũtikwenda kũmenya magakorwo kĩama kĩrĩkũ kana kĩama kĩrĩkũ. Tũtikamaingata nĩ tondũ wa kĩama, tũkamaingata o ene individuals metandũ. Ona mangĩoka na kĩama gĩa Pope, ona mangĩoka mehumbĩte kanjũ ya white, no tũkamainukia tondũ rũruka rwa Kiambu rũtithiragwo nĩ mũng'ũng'ũtũ. Na tũtingĩhe hiti kerĩ. Mũndũ wanatwenjera irima twĩta rũrĩ no agatwenjera hĩndĩ ĩngĩ. Mũndũ wanatwendia twamũne kanya no agatwendia hĩndĩ ĩngĩ. Andũ aitũ tũkũmaugĩrĩria nginya mũthia. Tũkũmaigĩrĩria na tũtikanoga kũmaugĩrĩria tondũ ũguo nĩguo kũrĩ andũ a nyũmba itũ. Njoya kĩũria kĩmwe kana ciũria igĩrĩ. Ndio woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ Raila kũgwa kĩama AU? No nginya ngĩragũire. Kũgwa no nginya ngĩragũire. Agĩkũyũ kamũtaramũsapota. Ti Agĩkũyũ. Mũndũ wothe wendete bũrũri wa Kenya rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrasapota Raila Amolo Odinga gacinde gĩtĩ kĩa AU. Tondũ atigire mbetire ciana citũ. Atigire oragithia ciana citũ. Aranda sankaburi-inĩ ka Gen Z. Thakame ya ciana citũ ĩkĩrĩra Ngai ĩtĩri-inĩ. No nginya ĩngĩratũmire Raila akagũa. Na thakame ĩyo ĩkĩrĩra Ngai ĩtĩri-inĩ no agatũma nginya Ruto akagũa 2027. Na andũ arĩa othe marabangĩra Wanjikũ ũru mĩciĩ yao ĩkũharagana tondũ Ngai nĩ Ngai. He. Kĩũria kĩngĩ. Amaroria woni wa Karangũ yatigire kũrĩhwo nĩ thirikari tondũ rĩu maũndũ make mamũgarũrũkĩte ũguo ka thirikari ĩtaramũteithĩrĩria. No rake wakiugĩte na mũkũri no kĩrĩhagwo gwĩka atĩ. He bata twarĩrĩrie mũndũ ũremetwo nĩ gũthondeka mũciĩ gwake kweri. Mũndũ ũremetwo nĩ gwaka gwake no tũkĩmũrĩrie mũndũ ma bũrũri. Ndambe athondeke maũndũ ma gwake. Arĩka gũthondeka maũndũ ma gwake nĩ tũkamwarĩrĩria. Tũtingĩarĩrĩria cũte na mũndũ ũremetwo nĩ gũthondeka maũndũ ma gwake. Hĩhĩ tũtingĩgeria. Asa tũtingĩgeria. Mũndũ ndaigua nĩ influencer wa kambuni cia thimũ na mũtumia akarahũthĩra kabambe rĩ. Tũtingĩmwarĩrĩria cũinĩ ta ĩno. Hatirĩ bata. Tũcio tũtikũmwarĩrĩria. Nĩ ambe athondeke maũndũ ma gwake. Tũkamwarĩrĩria tuĩka mũndũ wĩna mũtugo. Sawa sawa. Ngeithie John Mũbea na mũndũ ũyũ kaine ta mũrĩithi wa Naroko me kũrĩa Naroko. Ngeithie Jerry Kĩrĩma, ngeithie Jess Anthony na andũ othe arĩa matwĩroragĩra. Thengiũ mũno nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rũciũ ĩkuo. Rũciũ tũgagĩa na gaikaro. Andũ marigwo mũthĩ nĩkĩ twĩ haha tũmaĩ-inĩ. Nĩ twendaga gũthiĩ out Sunday. Thank you very much.